Ũthuthuria wonanĩtie mamwe ma mathĩna marĩa magũmagĩra ciana nini maumanaga na mwana gũkorwo atongithĩtio na njĩra ĩrĩa yathĩrĩirwo nĩ ataramu a ũgima wa mwĩrĩ. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kuongerera thitoo nyingĩ cia kũiga iria amu gũkinyĩria rĩu thibitarĩ wa Pumwani noguo ũrĩ na kũndũ gwa kũigwo iria rĩrĩa rĩheanagwo nĩ andũ a wendi mwega. Kũringana na ataramu gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa ciana iria iciaragwo oro mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ itiongithagio ihinda-inĩ rĩa ithaa rĩa mbere kuma maciarwo, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati amu no ũcũngĩrĩrie mwana kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ. Mũtumia agĩa mwana rĩ, no ũthiaga kũmuona akona ĩrathiĩ na mbere wega, no arateithĩka. Rĩmwe nĩ tugaga community health promoters arĩa marandĩkwo nĩ thirikari nĩ magũka, no matikinyĩte matũra-inĩ mothe na matingĩoneka ũtukũ na mũthenya kuona o mũtumia wothe wagĩa mwana. Koguo he bata wa kũmenya nũ ũngĩmũteithĩrĩria. Kuongithia mwana ihinda rĩa mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio nĩ ũndũ ũngĩ ũgwetetwo gũteithĩrĩria mwana kũhota kũrũa na mĩrimũ ĩtiganĩte, ataramu aya magĩtĩtĩrithia mĩrimũ mĩingĩ ya mahũri ĩrĩa ĩgũmagĩra ciana nini no ĩnyihanyihio nĩ iria rĩa nyondo. No kũhoteke wongithie mwana waku ona angĩkorwo arĩ na mũrimũ wa HIV. Koguo nĩ hakũbatara kũheana information ĩrĩa yagĩrĩire, mateithĩrĩrie tũmateithĩrĩrie kũmenya nĩ atĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo tugaga atĩ hingo ciothe gĩgakorwo wĩna kĩũria rĩ, nĩ wega kũũria ndagĩtarĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe. Hamwe na ũguo, aciari arĩa marongithia nĩ morĩtio kũhĩmbĩria iria rĩa nyondo amu rĩrĩ na umithio mũnene kũrĩ ciana rĩkĩringithanio na iria rĩa mĩkebe, kũrĩa ningĩ morĩtio kũrũmĩrĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩgiĩ mĩrĩre mĩega nĩguo kũhotithia gũkorwo na iria rĩkinyanĩirie ikĩro. Mawabici-inĩ mao kana akorwo nĩ thoko-inĩ harĩ na handũ mathondekeirwo harĩa mũtumia ũcio angĩthiĩ na mwana wake kũngĩhoteka, akorwo mwana wake arĩ handũ angĩthiĩ rĩrĩa arendia matunda make, gwakinya hingo ya kũhurahurũka hanini agathiĩ akongithia mwana wake, agacoka agathiĩ thoko harĩa arendia. Hata pia kupata nipple confusion kwa yule mtoto ambaye anatumia ile watu wengi wanaviita minyonyi, anatumia ile chupa kukunywa maziwa. Unapata yule mtoto anakuwa na nipple confusion kidogo, ukimpa anakataa ile chupa ama anakataa kurudi kwenye titi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.